Harĩ gutigirira mutaratara wa githomo gĩa CBC ni wagacĩra, athomi na ataramu matiganĩte ni mahingũrĩte ceceni kũrĩa arutwo mangĩgacĩrithĩria mathomo ma practicals. Imwe cia ceceni ici ni Gravity Park gũkũ Nairobi, na kũringana na arutwo hamwe na arutani arĩa mekinyĩtie kũndũ gũkũ ni maiganĩire na mathomo marĩa maraheanwo. I've learned how blood goes through the heart and out, and also the circulatory system, about the circulatory system. Coming here, it opens another world. They're able to see what other models there are in the market, done by other people there. Mathomo ma practicals nimo marekirirwo na gĩkĩro kĩnene mũtaratara-inĩ ũyũ, arutani arĩa thukuru ciao itarĩ na kũndũ kwarie gwa gũtabanĩria maũndũ marĩa marabatarania rĩu makĩũrio gũtwara arutwo session iria iraheana motungata macio. I've learned that we need to help plants and the world to be in peace. I also learned a new thing called hydroponic farming. Basically, it's farming that doesn't need soil to grow. You can grow it with manure and mixed with stones and water. Such centers provide solutions to such kind of problems or challenges that schools in urban setup may face. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na amwe a aciari monekanĩte kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũyũ, makiuga ũrĩ na goro makĩria ũkĩringithanio na gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ. Naenda nalo, lakini kama serikali ingetugeuzia mipango fulani, haki ya Mungu na sisi dogo tungetulia. Haki. Aciari kaunti-inĩ ya Tana River maugĩte ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ ni ũrateithĩrĩria arutwo gũtaũkwo makĩria marĩ na mũrigo mũritũ cianda-inĩ ciao, kuona ni ũrabatarania mbeca nyingĩ na wĩheani mũnene. Unfair that every day I come from home as a father or a mother, I've been struggling to make a living for my child, and then I come home to sit down to make a cape with the child again. Kila siku, basi kama ni project moja ni sawa, lakini kila siku hawa walimu CBC kila siku. Kũringana na munini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo sub-county-inĩ ya Tana Delta wa Thirikari, waki wa irathi cia arutwo arĩa maraingĩra junior secondary ni ũrĩkĩrĩire, na ũguo aciari matibatiĩ gũkorwo na wagagu o wothe wĩgĩmaine na irathi cia gũthomerwo. Like any other system, challenges will be there, but we are taking one step at a time, working on the challenges one after another. In the second phase, it's only Tana River sub-county or Hola Boys that got that. But we know with time, we'll also get to develop our infrastructure further. But we've already gotten 10 classrooms. Maya magithiaga na mbere anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyeri ni mahoete thirikari kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ wa CBC makĩria nĩguo gũtigĩrĩra ndũnenyenya ona kana gũcoka na thutha, kuona ni ũrutĩirwo wĩra mũnene. We are training to place our children into jobs that already exist within the global configuration of our world today. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.